Riu ni kumenyekete wega na ndeto igekirwo mukonde ni aini othe ati Sefix Media niyo studio iria aini othe marorira makahonokia wini wao tondu hoka ni recording nyimbo irarungwo na igakunywo gita ni njorua nayo migambo ikaigananio wega na igacungwo ikahana ya nyamidigi video nayo turakwera wega na kamera iria ciukite njeru njeru iratheria bica makiria nayo editing igeko ni njorua cito guku Sefix no idu tugu taithagiriria kugia na skiza codes ona ni igituga kuhingurira YouTube channel marihi maito riu ni tugu ithitia mweri uyu wa offer niguo gutigirira ati wewe na nyimbo mafukuine ni wahota kurekodi ona kuerwo video na marihi o manini tucerere umuthi githuragia Votify iguru wa Kasma Supermarket kana waranirie na director Jose kuhitukira 0714 692442 oka ofeno ya raithie tanathira.